Uthuthuria wigie nguku mioire yacungiriirie uguri wa tani 60 cia maguta matakinyaniirie ikiro na uria maingiririo guku bururi-ini ni uthiite na mbere kuria umuthi kamiti ya senate igie hinya uria tuhuthiraga icemanirie na murugamiriri munene wa ihinda wa kambuni ya maguta ya KPC Pius Mwendwa niguo gukurana makiria aria othe makuruhanirio na nguku mieno. Mwendwa nĩerire kamiti ĩno atĩ gĩkĩro kĩnene kĩa maguta matakinyaniirie ikĩro nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo matangi-inĩ na mĩberethi-inĩ ya maguta na makambĩrĩria kwendio inyuĩro-inĩ cia maguta. Mbere ya thirikari yathanĩte macokio kũrĩa magũrĩtwo ũndũ ũrĩa maseneta maugĩte nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ngari nyingĩ gũthũka mabarabara-inĩ na imwe ciacio gwakana mwaki. This particular fuel, we thought it was sent back. It is in the system. This substandard fuel is basically within our system. I wanted you to confirm that it is within the system. That there are vehicles there which are exploding. That Kenyans are suffering at the moment. That over 60 million metric tons of fuel was brought into the country. I wanted you to take me through how did this happen? How would this happen? The process of the removal of this substandard oil. Mount Paloma was instructed to exit the product from KPC systems, and discussions are currently underway with all the agencies, KRA included, and all the stakeholders on modalities of ensuring that this product exits the KPC. Muthenya wa ira minista wa hinya uria tuhuthiraga na maguta Opio Wadai arerire kamiti ya maguta ati we ndari na umenyo wothe wigie uguri na kurehwo kwa maguta maya. Undu uria KPC eteaneirie umuthi na kuhithuria ati Wadai ni amenyithagio na njira ya rurenda makinya mothe ma uguri wa maguta maya. We already have issues with the sulfur in our fuel, which is blowing out vehicles and destroying everything. But that notwithstanding, the issue of you being categorical and affirmative that there is indeed fuel in the country. KPC na kuri uguo ni ikorire haceke thutha wa kuhithuka ati mabukorire maguta mayo na mbere ya mahetwo rutha ni honge iria ciagiriire cia thirikari. Guku maseneta magiukirira kambuni ya One Petroleum iria niyo yarehire maguta macio matakinyaniirie ikiro guku bururi-ini. Ni undu wayo kungathia gwikinyia giikaro-ini giki na kwandikira Senate marũa gikirira nganja hinya wa Senate kumathuthuria. You now were attempting to regularize a blunder you had made, so the best way was for you to approach the minister so that he could write this letter to sanitize you. In your documentation, sent a letter to KEBS via the Ministry of Trade on the 26th. The cargo arrived on the 27th. You automatically assume that it was waived. Then on the 28th is when you got a letter from the Minister of Trade waiving. It's a policy matter. There's a lot which the ministry probably needs to be involved. It's also a matter which is being investigated by the DCI. Maya ni urire kamiti ya bunge igie hinya uria tuhuthiraga tabanirie icera matangi-ini ma kuiga maguta ma KPC kuria mathurimire gikiro kia muthitho wa maguta bururi-ini na mahinyiriria ati bururi uri na maguta ma kuigana. Guku makiendekithia makinya ma kiwatho matakirio aria othe makoretwo makihitha maguta metereire thogora wa maguta. It is true that there is quite enough petroleum product in all the 4 KPC depots. Gerivo Tara Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.